Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Soweto High Rise mwena wa Kĩbĩra Lang'ata, na aikari no hathara maratara thutha wa mwaki gũtuthũka ũrĩa nginyagia rĩu kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩramenyekana. Mwaki ũyũ wambĩrĩirio gũtuthũka mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kũrĩa wacinire gĩcigo kĩmwe na aikari makĩũhoria, na mũthenya wa ira mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũratuthũka o rĩngĩ na gũcina gĩcigĩrĩra kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makĩria ma bamĩrĩ 200 itarĩ na ũikaro. Jumatatu masaa kama saa 5 usiku na ikachoma mahali kidogo, na hivyo ndio moto ilianza na haikuathiri watu wengi. Hadi wajana baada ya siku 4 moto tena ilianza. Mimi nilikuwa kwa nyumba na ni juu ya gorofa na nilikuwa na watoto 3. Sasa venye niliokoa watoto niliruka juu ya mabati nikaumia mkono. Aikaria ya maugĩte mũndũ ũmwe nĩ aikirio ngono mũthenya wa mwambĩrĩrio agĩkuruhanio na kũmundia mwaki ũyũ, no agĩcoka akĩrekererio gũkĩrĩkana ndarĩ na ũgima mwega wa meciria. Mwaki wa mbere nĩ wacinirwo nĩ mwanake, na mwanake ũcio akĩnyitwo agĩtwarwo borithi gũkiugĩkana nĩ mũgũrũki, no mwanake nĩ athire akĩrutwo, na tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thigari icio nĩ ciamũrutire thĩiniĩ, mamuruta thĩiniĩ, ndio hii moto tuliona jana, tukarigwa atĩrĩrĩ hakuna loss. Maugĩte ona ngari cia kũhoria mwaki ikinyire icereirwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki ũyũ gũtherema na njĩra nene, na wakĩeha nĩ atĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wĩkinyĩtie itũra-inĩ rĩrĩ. Watu wa serikali hatujaona yote, lakini leo naibu chief na chief mwenyewe walikuja akaandikisha majina, akasema tuandikisha majina kwa wenye wameathiriwa. Vitu zetu zimepotea bana, tumechomekewa, makaratasi zetu za shule, ID zetu. Sama kazi tutapata aje kusema tu kweli. Aikari aya maugĩte thikũ 6 hĩtũku kwarĩ na maabitha macerete itũra-inĩ rĩrĩ gũthũrima kana nĩ kwagĩrĩru harĩ gwaka nyũmba cia thirikari cia raithi na gũkĩhĩtũkio. Rĩu makiuga thirikari ĩbatiĩ kũmaingata na njĩra njega. You can't reconstruct because you are expecting they want to destroy this place, the entire of it, for affordable housing. You are uncertain about the future. We need reassurance. Our president has said he knows everything. He has a PhD on all matters Kenya. And so he should know that this is what is happening. Hapa Kibira niliingia kiwa msitu mwaka wa 1958 na hata waleo niko hapa. Nauliza tu kitu kimoja, kama wanataka tu kujenga, hatukatai mjengo, tunakubali. Ile njia wafuate, unaona kana ni hapa, wafuate njia ya kuondoa watu, lakini si kufukuza watu. Na thutha wa nyũmba nyingĩ kũhĩa, kanitha ũyũ nĩ ũrahonokire mwaki-inĩ ũyũ kuona ndũnahĩa. Kwa miujiza ya Mungu kama mchungaji wa maeneo haya, niliweza kuona miujiza ya Bwana, vijana na wenyeji wakitetea kanisa, na kanisa peke yake ndio ilibaki. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩmateithie oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.